Gikundi giki kia arimi a ng'ombe cia iria kuuma itũra-inĩ rĩa Kachieni magomanĩte mũciĩ kwa ũmwe wao kũrĩa ataaramu a ũrĩmi ũyũ marekinyĩtie kũmathomithia kũrũmbũiya mũrĩre wa ng'ombe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa arĩmi aya matakoretwo magĩka. Ataaramu aya makiuga thĩna mũnene wao nĩ kwaga ũmenyo. Matiũĩ ng'ombe heagwo protein, ng'ombe heagwo energy, mahuti mothe mena protein na energy na cumbĩ. Arĩmi aingĩ nĩ maraima ng'ombe ciao macumbĩ, wakora nginya ng'ombe ndĩrĩ yarĩa cumbĩ kuma rĩrĩa ambĩrĩirie. Ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo nĩ ũhoro wa ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera ng'ombe yake na njĩra ya kũrora ũtheru wayo na harĩa ĩrakoma. Ng'ombe ĩyo ndĩrĩ yathambio ngũha, ikaraga ta mĩeri 2-3 ĩtarĩ yathambio ngũha. Ng'ombe ĩyo nginya harĩa ĩrakoma ndĩrakoma handũ hega. Ng'ombe ĩyo ĩtũraga ĩrũgamĩte, ng'ombe ĩrũgamĩte ndĩngĩkũhe iria. Arĩmi aya nĩ makoretwo makĩgũra irio cia makũnia na macumbĩ matakinyanĩirie ikĩro, na ũguo nĩ marutĩtwo maũndũ marĩa mabatie kũrora rĩrĩa maragũra indo ici. Tũithuĩ ta arĩmi tũgakorwo nĩ tũngĩũria andũ a agrovet matũteithie makĩragũra macumbĩ kana irio iria maratwenderia make sure matwenderia kĩndũ kĩrĩa genuine na nĩgetha ng'ombe citũ ikaga kũgĩa na thĩna. Ugakora andũ nĩ marethondekera irio ciao cia magendo, ingĩ tũrona nginya itukanĩtio na mũtutu sawdust, no mũrĩmi agĩthiĩ kũgĩra dairy meal ndoĩ kana ĩna sawdust kana ĩna kĩ. Rĩu nĩ tũramuonia nginya ũrĩa mũrĩmi angĩhota gũthiĩ ku identify kĩndũ quality product na kũmonia nginya kũroraga ũhoro wa mark of quality ta rũri rwa KEBS kũmenya, tondũ with that nĩ magũkorwo makĩhe ng'ombe ciao irio good quality feed. Nĩ makenereire githomo gĩkĩ no makoria thirikari kumateithiriria kũgĩa na maĩ maiganu nĩguo mahote kũrutithia githomo gĩkĩ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, amu nĩ makoretwo makĩgiĩka mũno nĩ maĩ ma kũhe mahiũ mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na mamu kĩrĩa kiugo nĩ tũgũtharia.